niguo guthinga mathenya maria maumanite na kugwa kwa mutaratara wa kigina. Ministry ya hinya uria uhuthikaga yugite nitanyite kwaraniria na anyititemi matiganite niguo gwetha ciringi bilioni 14 cia gutambiria muingi wa matura thitima. Ni turagire budget cut ya kindu 14.5 billion hindi ya finance bill ya itahetukire na iyo ni tu affected but tutira give up no turathi na mbere tukirora nginya development partners tone kan makuhota guikiriria o kanyamu kanini. Mwandiki mukaru ministry-ini ino Alex Wachira augite ona thirikari igithaga kigina giki ni gutigirira kigina kinini kiria inakio ni giakinyaniria tabarira ici matura-ini. Thitima yuka kwa mundu muci ihana mai ni enabler uguo ni tutingi give up no turageria gutengeria program iyo nigetha by mwaka wa 2030 tutigirire ni twagia thitima thiini wa bururi witu wothe wa Kenya. Tabarira iria iruguritio kieni itanyita gukinyiria micii 456 matura-ini ma Bagamoyo. Murugamiri munene wa REREC Dr. Rose Mukarama akiuga thengia wa thitima micii-ini ni iguthondeka mieke ya mawira. Na vijana wengine wamefanya kazi ya wiring. Mmefanya mko electricians. Make sure umepata license ya EPRA. Ukipata license ya EPRA hawa wananchi wote utawaunganishia stima. Tafuteni vijana humu vijijini waweze kuwaunganishia stima pia wao na pia wapate pesa mfukoni. Kieni tukoretwo tuli connectivity ni lowest in Nyeri County at 60% or even below. Na niturikanire nake ati nitukugeria kwabatia to the level ikinyanire na other constituencies. Muingi wa matura maya ugitariria mathina maria ukoretwo kigerera na uteithio uria magukorwo naguo tondu ciana ithuĩ nĩ gũciarwo twaciarirwo tutiĩtwo na thitima. Ciana iria tuciarĩte nacio ithomagira nduma-inĩ tũgagĩkorwo twĩna thĩna mũnene mũno makĩria. Rũhonge rwa REREC rutanyitwo gukinyaniria tabarĩra 326 kaunti cia Embu, Isiolo, Kirinyaga, Laikipia, Marsabit, Meru, Murang'a, Nyeri na Tharaka Nithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.